Mbica ici ikoretwo igithiũrũrũka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kuma mũthenya wa Jumamothi na icũngĩrĩire marũrũ maingĩ kũrĩ andũ o hamwe na rũhonge rwa kũramata ũgitĩri barabara-inĩ NTSA kũrĩa rũhonge rũrũ kĩroko kĩa ũmũthĩ rũnyitire ngari ĩyo gũkĩrĩkana nĩagararĩte mawatho maingĩ na ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkua mũingĩ. The speed governor was found to have been disconnected sometimes in February. There were also some missing seatbelts on the vehicle, so the vehicle has come out as an unroadworthy, which is not was not supposed to be on our roads ferrying passengers. Mwene ngari ĩyo nĩekinyirie wabici-inĩ cia rũhonge rũu mwena wa Meru, no ndanathiĩ na ndereba ũrĩa aratwarithagia ngari ĩyo kana ikanga rĩake gũkĩrĩkana atĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire mwene ngari ĩyo gũikio ngono rĩrĩa ũthuthuria wa gũcarania na erĩ acio ũgĩthiĩ na mbere. Right now we have circulated their particulars countrywide, and they will be arrested whenever they will be found. So my appeal is that they present themselves voluntarily to the nearest police station where we can take action against them. Na kwa mwena wa Kirinyaga, mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya Kĩrũgũ ya gũthiĩ Karatina nĩthararire mathaa-inĩ ma kĩroko thutha wa matereba a ngari nini cia ũkui cia Probox na Sienta kũrũrũngana makiuga atĩ sacco ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ya gũkena nĩkoretwo ikĩingĩrĩra wĩra wao kuona makoretwo magĩthiĩ gũkuĩra andũ harĩa ngari icio nini ciahĩrwo irutagĩre wĩra thoko-inĩ ya Kagumo. Nĩ makoretwo magĩũka nĩ ũndũ ngari ciao nĩ nene makagũithia thogora wa ũkui na magatũma ithuĩ tukorwo tukiumia, na nĩ tũĩ thĩinĩ wa sheria nĩ gũkoragwo na sheria ĩrĩa ĩbaga ũgitĩri andũ ma biacara matigoke gũthũkĩrio biacara nĩ andũ mangĩ. Matereba aya a ngari nini marauga nĩ marahinyĩrĩrio nĩ sacco ĩno kuona nĩ maramaninĩra wĩra ũrĩa merĩgĩrĩire, gũkũ makiuga nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra mawatho mothe marĩa mahathĩkĩirwo nĩ rũhonge rwa NTSA. Ũndũ nĩ maugĩte na makeheta atĩ gũtirĩ hĩndĩ magetĩkĩria ngari ici nini icoke kũruta wĩra Kĩrĩnyaga. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ona twarĩkia gũ-comply na marokire kũrĩa turutagĩra wĩra magoka magatũtindĩka magoka stage-inĩ ĩrĩa twaheirwo nĩ county. Nĩ ithuĩ gũtĩ mũndũ tũna ũru nake, ithuĩ tũrauga mathengio matwaro harĩa mahetwo nĩ county government kana stage ĩrĩa designated nĩ gũkorwo makĩrutĩra wĩra, nĩ ithuĩ mathenge harĩa tũhetwo nĩ county government tũthiĩ na mbere na wĩra witũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.